Mweri ũmwe kuma ahamũrithio thirikari-inĩ na ngumo yake ĩgĩthiĩ na mbere gũtamba ta mwaki wa gĩthaka na Akenya magĩthiĩ na mbere na kũmũhĩmbĩria, Rigathĩ Gachagua ambĩrĩirie gũtharĩkĩrwo magongona-inĩ na itanya rĩa kũmũhuhũra na kũmwĩkĩra guoya. Kuma Kiambu, Nyandarua, Nyĩrĩ na rĩu tharĩkĩra itambĩte nginya kaunti-inĩ ya Nairobi. Itharĩkĩra rĩa mbere na rĩa gĩconoko atũngirwo igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Bibirioni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa nyanake itarĩ rũkobe ciatharĩkĩire arĩa mekinyĩtie mathiko-inĩ macio na gũcũngĩrĩria nguraro na wanangi mũnene wa indo na gũthararia igongona rĩa mathiko ma kamwana kanini Erastus Duati kana mwene Limuru. Nyanake ici cierekeire hema-inĩ ĩrĩa Rigathi na atongoria angĩ maikarĩte na itanya rĩa kũmũguraria ĩndĩ akĩhonoka ciarĩra. Gũtiaheanĩtwo ũgitĩri mathiko-inĩ macio na ona thengia wa ũthuthuria kwambĩkwo gũtirĩ andũ maikirio ngono kana gũkinyio igoti-inĩ. Rũhonge rwa ũthuthuria rũtirĩ rwaheana ndũmĩrĩri thutha wa amwe a atongoria arĩa megiritanagia na Gachagua gwathwo mekinyie kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩa amwe mohire thabarĩ nginya Nyĩrĩ na gũcoka kũhũndũrwo nginya wabici-inĩ nene cia DCI Nairobi. Mweri ũmwe thutha ũcio Rigathĩ atharĩkĩirwo itũũra-inĩ rĩa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma hamwe ma kũhinga mwaka. Makĩria ya borithi 60 maitĩtwo kĩharo ĩndĩ ti ũndũ wa kũheana ũgitĩri. Mũndũ ũmwe ũrĩa wacokire gũkũrĩkana nĩ mũborithi nĩwe waikirie mũkebe wa ndogo ya gũita maithori na gũthararia igongona rĩu kwa ihinda. Ona thutha wa rũhonge rwa IPOA gũtabania ũthuthuria na kwendekithia komanda wa borithi wa Nyandarua na maabitha arĩa marĩ wĩra mũthenya ũcio matacũkĩrio ikinya, gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩratacũkio. Tharĩkĩra ingĩ ciĩyumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa wĩkinaĩ Maina Njenga na arũmĩrĩri ake mekinyirie na gũthararia igongona o rĩngĩ rĩa mahoya kũrĩa Rigathĩ atanyĩtwo na mũtumia wake Dorcas Rigathĩ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia. Thutha wa kũhithũkĩra na gũthararia mahoya macio mũtongoria ũcio aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa Dorcas aikarĩire thutha wake na arũmĩrĩri kĩhĩri kumũrũrũka igongona-inĩ rĩu rĩrĩa rĩathararirio. O kũu Nyĩrĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa nyanake nĩ kĩrĩga kũgirĩrĩria Gachagua kwarĩria mũingĩ nja wa kanitha wa St Peters ACK taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na gũtirĩ ikinya rĩakinyũkirio gũkũrana no wacokanĩrĩirie ikundi icio cia nyanake. Itharĩkĩra rĩa kiumia kanitha-inĩ wa PCEA Mwiki kaunti-inĩ ya Nairobi nĩrĩo rĩtũmĩte minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen aumũkanie thutha wa mateta ma mũingĩ kumana na kĩrĩa kĩonekete arĩ mũtugo wa nyanake gũtharĩkĩra mĩcemanio na ũhoro ũcio ũgateanĩrio. There is no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. And injustice anywhere is injustice everywhere. Murkomen akĩranĩra borithi ikũheana ũgitĩri gũtarĩ mũthutũkanio. Gĩkundi kĩa borithi kuma Naivasha nĩ kĩrĩga kũgeria kũrigĩrĩria Rigathi kwarĩria mũingĩ o thutha wa igongona rĩngĩ rĩa mahoya. Rũhonge rwa DCI rugĩte nĩ rũrathuthuria itharĩkĩra rĩa kanitha wa PCEA Mweki mũthenya wa Kiumia kũrĩa rithathi irarathũkirio kũhamũrithia nyanake iria iratharĩkĩire etĩkia. Ndũmĩrĩri ya DCI yugĩte hakuhĩ kibikibi 100 ikuĩte andũ erĩ kana atatũ irakinyire kanitha-inĩ kuma barabara ya Kangundo na irarũmanĩrĩire na mũtaranda wa ngari iria irarĩ na Rigathĩ Gachagua na makinya marambĩrĩria kũruta bunjo magĩtagia mbeca. Rũhonge rũrũ rugĩte borithi a Mwiki marekinyirie maigua rithathi ikĩrĩra na marahota kũingatithia nyanake. Amwe ao nĩ maraikirio ngono na kibikibi 10 iria iratiganĩirio iratwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mwiki. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkinyĩtio igoti-inĩ kumana na tharĩkĩra ya mũthenya wa ira. Oho rũhonge rũrũ rwa DCI ruongereire ceceni ya borithi ya Mwiki ndĩnamenyithio nĩ kanitha wa PCEA ciĩgiĩ igongona rĩu kũrĩa ateti maratanyĩtwo na ũguo gũtirarĩ mĩbango o yothe ya ũgitĩri ĩragathĩkĩtwo. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.